kumutwe omere muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba ndarekirwo mutwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agiaturwo natho omere muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathia aurirwo na maiga na kiambo atana twikana akireko mutwe omere muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda na to migunda tu ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ria imarindi. Mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Guku guothe murona nitukumwenderia o ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twina guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wambui. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Hallelujah. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu kana utuku uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina utugi wa Ngai na ndina gikeno kia Ngai witu. Na Ngai witu ni mwihokeku muno maundu-ini mothe na ni njui Ngai ali hamwe nawe na ni atindania nawe. Wi karibu sana utungata-ini uyu wa hwaini, mahoya ma hwaini guthii na mbere na life kuma thaa 4 nginya haria Ngai witu egutuhotithia na haria Ngai witu egutwerekeria. Ngakena ni kumenya Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ndari kaburi-ini, ni imite kaburi-ini. Ndarabatara gucoka kaburi-ini nigetha utorania woneke.
nĩ athire rĩmwe na akĩigania na akĩrĩkia wĩra ũrĩa atũmĩtwo nĩ ithe Ngai oke arute, na akiuga wĩra nĩ warĩka mũtharaba-inĩ. Mwĩ karibu sana andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte, mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngai witũ amũrathime. Arĩa mũrĩ matũũra-inĩ, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kũgũrĩrio 20. Na haha andũ aingĩ nĩ moragia ciũria harĩa tũrorete gũkinya, na nĩ ngũkũria kĩũria, na wakorwo wĩna anja nawe ũkĩnjokerie, nawe ũkĩnjũrie kĩũria na niĩ ngũcokerie, tondũ nĩ gũthoma tũrathoma ithuothe. Gũtirĩ mũndũ ũĩ, no Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa twendete nĩoĩ, na ũrĩa twatigĩirwo atuĩke mũteithia wa ũtungata ũyũ nĩoĩ. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mũtheru na wĩ mũigua-tha, Ngai wĩ mũtugi na wĩ mwĩhokeku, nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ndahoya gũtongorio nĩwe maũndũ-inĩ mothe. Nyita guoko arĩ we Ngai, tondũ thĩ ĩno ĩngĩnyita guoko nĩ kũbacania. Ndirĩrĩra ta ũrĩa Daudi erirĩirie kũgwa moko-inĩ maku, ona niĩ nderirĩria kũgwa moko-inĩ maku, tondũ moko-inĩ ma andũ maiyũrĩtwo nĩ mĩnyamarĩko mĩingĩ na ruo rũnene na kũbacania kũingĩ. Tirĩrĩra kĩgongona gĩkĩ na moko maku, reke kĩgwe moko-inĩ maku, tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra ndamathia, gũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra caitani, gũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mũcukani. Nyamũ ya thĩ ndĩrĩ hĩndĩ ĩkwambarara ũthamaki-inĩ waku na kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Athuri aya na atumia matikũinamĩrĩra mĩhianano, ona nake na airĩtu na ciana nyinyi mekũinamĩrĩra Ngai ũrĩa wĩkuo, Ngai mũtũra muoyo, Ngai witũ, Ngai mwĩhokeku, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twahoya ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wĩra-inĩ waku, nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtũhete ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Watwĩhokera gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 20, Jehova nĩ tũgũkena na tũkwĩre nĩ wagĩrĩire, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku, ndaria ũgitĩri ũrĩa umanaga na kũrĩ we kũrĩ andũ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Yeah.
Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũhana atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Nĩ watinda wega ũmenyereirwo nĩ Mwathani? Ngũhope wĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai na wĩna hinya wa mũhonokia, tondũ nĩ atũhonoketie, niĩ nĩ ahonoketie na akanduta gĩkuũ-inĩ, akanduta cioho-inĩ, onawe harĩa akũrutĩte. Mwathani Ngai witũ akũrathime mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ Jesũ witũ atwĩhokeire, na tũraũtungata nĩgetha tũmũgocithie na tũmũtĩithie mahinda marĩ mothe. Tũtĩithie Ngai ũrĩa we, na tũtĩithie Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Tũtĩithie ithe wa muoyo, tondũ nĩ mwagĩrĩru. Hihi we watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani? Niĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai, na ndatinda na hinya mũingĩ wa Jesũ witũ, na ngakĩmenya ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ihinda iritũ, na nĩ ihinda tũrabatara Ngai witũ mũno, nĩgetha atwarane hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ nĩ njokangĩirio ciũria nyingĩ mũno, na Ngai amũrathime inyuothe mũnjokeirie ciũria cia kũguũrĩrio, cia mahoya ma rũcinĩ. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na inyuĩ mũkindagĩria mũgeterera repeat, mũkoragwo mũrĩ o kanitha-inĩ na mũkoragwo mũthurĩtwo hau mũitugĩ cia wĩra wa Ngai, nĩgetha ndũkae gũthata. Na nĩ ngenaga mũno ona rĩrĩa ndamuona, na niĩ ngoragwo ngĩthikĩrĩria na ngakorwo ngĩmenya Ngai witũ no mwega maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũririkane mũno, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno. Nĩ tũkoretwo na gĩthomo gĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũkoretwo na maũndũ marĩa Ngai witũ akoretwo agĩtũthomithia, na nĩ tũkoretwo na morutani marĩa tũkoretwo tũkĩrutana, na ngakena nĩ tondũ onawe nĩ ũkoragwo ũkĩparticipate, na nĩ ũkoragwo ũkĩũria kĩũria na gĩgacoka, kĩngĩ nĩ ũcokagĩrio haha, na ngagĩkena nĩ tondũ wa arutani arĩa Ngai ahete a kiugo, na ngakena nĩ tondũ wa ahunjia arĩa Ngai ahete a kiugo, na ngakena nĩ tondũ wa evangelist arĩa Ngai akĩhete, na Ngai akanjĩhokera andũ a magegania tawe. Ngai amũrathime. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwendaga tũranie ciũria andũ moragia, na ũhoro wa gĩkuũ kĩa mbere na gĩkuũ gĩa kerĩ. Na itanoria kĩũria rĩ, no nyende comment yaku, nyambe njigue we wĩciragia atĩa ũhoro wa gĩkuũ kĩa mbere na gĩkuũ gĩa kerĩ. Na tondũ nĩtũthomete kũguũrĩrio 20 verse 1 na verse 2 na verse 3, tukĩingĩra thĩinĩ wa verse 4 rĩ, tondũ nĩtũgũteng'ateng'era rĩ, nĩ ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, we wĩciragia atĩa ũhoro wa gĩkuũ kĩa mbere na gĩkuũ gĩa kerĩ. Tĩ kũrĩ andũ me muoyo. Bwana asifiwe sana. Na ũmenye Ahibirania harĩ ũndũ arĩtie. Niĩ ngwenda tũthome nĩgetha tũcokie na maandĩko. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 20 verse 4. Bwana asifiwe sana. Na tũgũthoma raini 4 kana 3, tũthome raini 3, 4, 5, 6, nĩgetha ũkorwo wa understand wega. Na no nyende ona tũgĩthomaga ũnyandĩkĩre ũrĩa we wĩciragia na ũrĩa we ũtuaga, tondũ haha rĩ hena rũgano na hena ũhoro, na ndũngĩgarũra ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Gũtirĩ kairia kai thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo kana gakururo gati gagathenga watho-inĩ. Na ũrĩa ũkaruta akarutwo mũtĩ-inĩ wa muoyo, ũrĩa ũkongongerera akongererwo matũhũhũ. Nĩguo kiugo kĩa Mwathani witũ kiugaga. Ngai witũ amũrathime. Na ndona mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo ithe wa Njogu, na ithe wa Njogu nĩ ũndete mũno,
na Ngai akũrathime mũno. No ngeithĩrie nyina wa Njogu mũrĩ kũu itũũra rĩa Kamae, kana nĩ mwathamirie andũ a Ngai njugage mũrĩ o Kamae na rĩngĩ nĩ mwanguhĩrĩirie na haha Kareni. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ tũtungatĩte nao mũno mĩaka mĩingĩ, na no nyende kũmenya Njogu witũ atũraga atĩa. Mwanake ũcio wakwa, my son Mr. Njogu, no mũndehere mũthenya ũmwe akĩngeithie. Bwana asifiwe sana. Ũguo ithe wa Njogu tũrehere Njogu, mwĩna nyina wa Njogu, mũtige gũkira ũguo. Na tondũ nĩ ndĩramenya internet ĩno nĩ ĩrabucabucia andũ a Ngai, nĩ ĩrabucabucia ĩno, nĩguo nderwo nĩ producer wakwa, no ndũkamakĩona yabucabucia we, tũkũbucabucania nayo o nginya kũrĩa ĩrĩtũkinyia. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũthingu mũno. Ũguo no nyende kũmenya ũrĩa wĩciragia ũhoro wa gĩkuũ kĩa mbere na gĩa kerĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, niĩ ngũthomera maandĩko, ngĩcoka ngĩona itĩ cia ũnene, nao magĩcikarĩra na makĩheo hinya wa gũtuĩra andũ matuĩro. Hau ũnyite mũno, makĩheo hinya wa gũtuĩra andũ matuĩro. Ngĩona ningĩ maroho ma arĩa manatinio mĩtwe nĩ ũndũ wa ũira wa Jesũ, na nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai, na ma arĩa maregaga kũinamĩrĩra nyamũ ĩrĩa ona mĩhianano ũrĩa wayo. Na ndiũĩ kana haha nĩ mũkwĩrisa. Bwana asifiwe sana. Tondũ ithuĩ tũrĩ a mwena ũyũ wa kũrega kũinamĩrĩra nyamũ na mũhianano wayo, ona thamaki maathana na mĩcinga tũtiramĩinamĩrĩra na tũtirekĩrwo mĩkuha mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũiguage tene, we are ready for anything, for everything. Yes. Na nĩtũtuĩte matua andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Na makĩrega gwĩkĩrwo ruo mathithi mao na moko mao. Hiyo yote tumekataa. Bwana asifiwe sana. Neno nĩ mbara. Hii ni vita. Thĩinĩ wa King James imetaga a big controversy. Yes. Ni mwaki, kuma mwaki-inĩ kũingĩra mwaki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nao magĩcoka muoyo, magĩtũra mathamakaga hamwe na Kristo mĩaka 1000. Na wathikĩrĩria, acio nĩ andũ arĩkũ? Ndiũĩ kana wĩ haha, ndĩrenda ũingĩre ũhoro-inĩ wa gĩkuũ kĩa mbere na gĩkuũ gĩa kerĩ. Tathikĩrĩria ũigue. Andũ arĩa angĩ akuũ matigana gũcoka muoyo kinya mĩaka 1000 yathira. Kũu nĩkuo kũriũka kũrĩa kwa mbere. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratũra na andũ a Ngai. Gũkena na gũthera-rĩ nĩ ũrĩa ũgwatanĩire kũriũka kũu kwa mbere. Bwana asifiwe sana. Atĩ gũkena na gũthera-rĩ nĩ ũrĩa ũgwatanĩire kũriũka kũu kwa mbere. Acio-rĩ, gũkua kũrĩa gwa kerĩ-rĩ gũtirĩ na hinya kũmeke ũndũ ona ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ magatuĩka athĩnjĩri Ngai ona Kristo na mathamakage hamwe nake mĩaka 1000. Tareke twambe tũkinyie hau. Bwana asifiwe sana. Reke tũcoke mtandao-inĩ andũ a Ngai. Rĩu haha ũmenye nĩho tũinaga rwĩmbo rũrĩa rwitũ na nĩ Mwande ritũ na Goldchild. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire twenyũre ngoro, tondũ yakĩra hau njĩra ĩno nĩ gwĩka atĩa, nĩ kwemba. Okay, tareke nyone ũrĩa andũ a Ngai meciragia. Nyambĩrĩrie ha. Nĩndona Mary Njoroge nĩoiga nĩ watinda thayũ we ndũrĩ na ũru. Hana ndakwĩra na hana nĩgũhũrĩire thimũ ndĩ mahoya-inĩ kũrĩa njatha-inĩ nĩkĩo itanakuoera thimũ, no nĩtũgũkĩaranĩria. Goldchild arauga atĩrĩrĩ, kĩnyonekana harĩ ũngĩ wĩna message. Haya. Ndĩciragia gĩkuũ kĩa mbere nĩ physical death
mundu oima thi nakio gĩa kerĩ nĩ iherero thutha wa ituĩro rĩa cira andũ maikio mwaki-inĩ wa tene. Haha tutikuma tutamenyete na tutataũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Aeli ni kama ũgakoiga atĩrĩrĩ, nĩ gwĩciria gwakwa gĩkuũ kĩa mbere nĩ gĩa kĩroho, gĩa kerĩ nĩ kĩa mwaki ũtathiraga. Ndũgetigĩre, cokia kĩũria ũrĩa wĩciragia. Benedita Wanjiku aroiga atĩrĩrĩ, gĩkuũ kĩa mbere nĩ rĩrĩa wabatithio na maĩ na roho, na gĩa kerĩ nĩ physical death. Andũ a Ngai mwĩ mbere, mwĩ kiugo-inĩ mũno. Inake Wambui witũ aroiga atĩa haha, ndĩciragia gĩkuũ kĩa mbere nĩ kĩa mehia, nakĩo gĩa kerĩ nĩ arĩa magakua marĩ ehia, maikio mwaki-inĩ wa tene na tene. Tareke ngũcokerere gũthoma, tareke tũthome hamwe, tũnyitanĩre nawe nĩgetha ũtũthome ũigue. Na tũrĩ thĩinĩ wa Bible study, na Bible study rĩ nĩ gũstudy ithuothe, tukamenya, tukohĩgania. Bwana asifiwe sana. Kaũgĩ karĩa wĩnako kanini, karĩa ndĩnako kanini, tũgakanyitithania. Niĩ ndĩrĩ o haha ndĩ principal, niĩ principal wa kĩrathi gĩkĩ, nĩ mwaigua, nĩ ndehe gĩtĩ kĩnene. Hallelujah. No lecturer kĩndehe gĩtĩ kĩnene nene, kana professor. Okay, mbere njoroge rĩga atĩrĩ gũkua gwa kĩroho na gũkua kwa mwĩrĩ. Tareke ngũcokerere thĩinĩ wa raini ya kana, no thikĩrĩrie wega tondũ ngũthoma kahora nĩgetha ũnyite. Ngĩcoka ngĩona itĩ cia ũnene, ugai imeni, na nĩ hekĩrĩtwo koma. Itĩ cia ũnene rĩ, nĩ waciona andũ a Ngai, nao magĩcikarĩra, nao nĩ aya macikarĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩ aya macikarĩire, nao magĩcikarĩra, na makĩheo hinya wa gũtuĩra andũ matuĩro. Na andũ maratuĩrwo matuĩro rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, nĩ arĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ngĩona ningĩ maroho, aho thikĩrĩrie mũno, ndũkae gũtebeba. Ngĩona ningĩ maroho ma arĩa manatinio mĩtwe. Bwana asifiwe sana. Na matinio mĩtwe nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa ũira wa Jesũ, na nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai. Atĩ akĩona ningĩ maroho, nona nĩ maroho, rĩu ti andũ, nĩ roho wona. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Na tũtwarane wega tondũ tũtikũgarũra kiugo gĩkĩ, na tũtikũgarũra mũgambo ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na ndikwenda kũmenya nawe wĩciragia atĩa, no kuaga atĩa, no taũkaga atĩa, no twathoma haha rĩ, tondũ mũrĩ andũ ogĩ Ngai rĩ, nĩ mũkũnyitana, nĩ mũgũtaũkwo. Tondũ tũgũthiĩ kahora kahora. Thĩna wa andũ aingĩ ũkaga gũthoma hoya ũguo tarĩ novel kana tarĩ poem ũrenda kuga. Mwathani arogocwo. Haya, reke tũcokere rĩngĩ. Ngĩcoka ngĩona itĩ cia ũnene, nao magĩcikarĩra na makĩheo hinya wa gũtuĩra andũ matuĩro. Twambe tũkinyie hau. Nĩ aya maikarĩra itĩ ici na maheo hinya wa gũtuĩra andũ matuĩro. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa mbere rĩ, toya Stefano. Mũndũ wa kerĩ rĩ, toya Paulo. Mũndũ wa kerĩ rĩ, toya Petro. Githĩ tũtirathomithania ũhoro wa rũgendo rwatũmwo? Ũhoro ũyũ nĩ tũkũhutia na njĩra njariĩ mũno rũgendo-inĩ rwatũmwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ arĩa manatinio mĩtwe nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani. Maroho ma andũ aya matikuaga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Andũ arĩa manatinio mũtwe nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Petro ambirwo ainie nĩkĩ? Ambirwo ainie nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Mathayo athecũrirwo na tho nĩkĩ? Na akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona. Nĩ tondũ
wa kiugo kia Ngai na nĩ tondũ wa ũira wa Jesu Kristo. Roho wa Petro wĩha thaa ici. Roho wa mũndũ gwĩtwo Paulo wĩha thaa ici. Roho wa Isaia rĩ wĩha. Roho wa Musa rĩ, andũ arĩa manathinikĩra kĩgongona kĩa Ngai rĩ, na Elijah rĩ, arĩa macindanaga na ngai cia thĩ. Tareke nguruti ũndũ nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo. Musa acindanaga na ngai ya Firaũni ĩrĩa yohete kĩoho andũ a Ngai, ĩrĩa yarĩ na mĩnyororo mĩritũ mũno, yohete nginya magongona marĩa marutagwo nĩ Mũisiraeli, Ngai agakena. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Elijah nake oka hĩndĩ yake, makinya marĩa akinyire nĩ magũtoria ngai ici cia mĩhianano, gũtoria nyamũ ĩno ya thĩ na gũtoria maroho maya ma ngai cia Baali. Bwana asifiwe sana. Na hinya ũrĩa warĩ na mũndũ ũgwĩtwo Elijah warĩ hinya mũingĩ mũno, tondũ amerire igai ngai cianyu mwena ũyũ na mwake kĩgongona kĩanyu mwena ũyũ, na mũtame mũtaro igana ta ũyũ wakwa, na nijake kĩgongona gĩakwa mwena ũyũ, tumenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Haya, Elijah nĩ gũkĩambata akĩambatire, nake Elisha roho wake wiko. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gũthikĩ kũhingũraga mũtwe kahora kahora, meciria kahora kahora, no njetereire anja nene kuma kũrĩwe. Haya, ngĩcoka ngĩona itĩ cia ũnene ciaikarĩrwo nĩ a? Itĩ cia ũnene, nao magĩcikarĩra na makĩheo hinya wa gũtuĩra andũ matuĩro. Ngĩona ningĩ maroho ma arĩa manatinio mĩtwe nĩ ũndũ wa ũira wa Jesu na nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai, na ma arĩa maregaga kũinamĩrĩra nyamũ ĩrĩa ona mũhianano ũrĩa wayo, na makĩrega gwĩkĩrwo ruoro mathithi mao. Toguo tũkũrega nĩ tũkũrega chip coin iria kũrekererio nĩ thirikari, mathithi mao na moko mao gwĩkĩrwo ruoro. Tũcoke na thutha hani twarĩkia gũthoma haha. Nao magĩcoka muoyo magĩtũra mathamakaga hamwe na Kristo mĩaka 1000. Bwana asifiwe sana. Maya nĩ maroho ma andũ arĩa metĩkĩrire kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano o mbere, na nĩ andũ arĩa makuire physical death nĩ tondũ wa kiugo kĩa Jesu Kristo na kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ruoro rũrũ nĩ rũrĩkũ? Thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 raini ya kaigana tandirikania ya andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Taroga mwena ũyũ ũngĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 twambĩrĩrie rĩrĩ harĩa 15. Twambĩrĩrie 15 na tũgũthoma tũnyitithanie na haha Kũguũrĩrio 20 kwambĩrĩria 4 nĩgetha ũnyite ũhoro wa ruoro rũrũ. Ningĩ ĩgĩtĩkĩrio ĩwĩkĩre mĩhũmũ mũhianano ũcio wa nyamũ ĩyo, nĩguo mũhianano ũcio wa nyamũ waragie, ona ũtũmage arĩa othe mangĩrega kũinamĩrĩra mĩhianano ũcio wa nyamũ moragwo. Nĩtwanyitanĩra. Nĩ mwarega kũinamĩrĩra mĩhianano ĩ, nĩ mwarega gwĩkĩrwo bini iria irathondekerwo gũkũ bũrũri wa Kenya na bũrũri wa UK na bũrũri wa Amerika. Gũkũ nĩ kũheanĩtwo kĩganda nĩ athani arĩa mekuo, gũtirĩ ũndũ matekĩte wa kũhingithia ũrathi. Bwana asifiwe sana. Waigua Bill Gates arĩ gũkũ ndũgecirie okĩte atĩ kũhingũra kĩganda kĩa ngũrwe atĩ kana kĩa nyama. Nĩguo ndĩrakwĩrire ti waru oneire thoko, nĩ mĩrĩ ĩno oneire thoko gwa Saitani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha.
ugo ndugecirie mboga icio urarima ni cia kiganda kiu kirathondekwo. Kiganda kiu niwe urathondekerwo, ni murugu urathondekerwo, ni mwaregi urathondekerwo. Bwana asifiwe sana. Amen. Am I speaking to somebody? Can somebody say amen? Bwana asifiwe sana. Haya, twiraini ya kaigana ati aria othe mangirega kuinamirira muhianano ucio wa nyamu meki atia moragwo. Haya, na ni tumaga ati andu othe aria anyinyi thikiriria na aria anene na aria atongu na aria athini eyathi ona ngombo mekirwo ruoro guoko. Ni nyamu ino iratuma andu mekirwo ruoro guoko. Nikio iganda cingihirio guo cia higo na cia mani. Ngai witũ tuteithia. Mekirwo ruoro guoko kwa urio kana thithi. Gwekirwo guoko kwa urio niki? Ni tondu ni ndamathia ya kunyararithia mwena worio wa Jehova Jire. Ni ndamathia ya kunyararithia guoko kwa urio uria uikarite. Ni muru wa Ngai uria wi iguru muno, uria mutugiru muno. Jesu Kristo gaturume ka Ngai gaturume keriri. Nikio Saitani renda guthatia guoko guku kwa urio nigetha kuonanie gutiri hoti. Bwana asifiwe sana. Ndakwirite uguo hindi ingi. Kana thithi haha uguo forehead. No ha forehead niho muhakagwo maguta. Niho ruri rwikagirirwo. Haiya. Kwa muru maguta manyirurukaga uguo. Kuma Daudi. Goko gwetha makiarethe mana amurwo ni guitiririo maguta. Ngai witũ tuteithia. Tathikiriria uigwe line ya 17 nigetha tucoke na haria line ito ya 20, chapter 20. Na ningi ati mundu ona uriku ndakahote kugura kindu kana kwendia kindu tiga o uria wina ruoro ruu na niruo ritwa ria nyamu iyo kana namba ya ritwa riake. Ugacoka ukerwa atiri haha thiini wa verse 18, thiini wa kuguririo 13 verse 18, naho haha hena ugi uria wina umenyi ni akigere namba iyo. Bwana asifiwe sana. Ni akigere namba iyo ya nyamu iyo, amu ni namba ya mundu na ni namba yake, na namba yake ni 666 666. Warega kuorwo ruoro ruru ri ni kuragwo. Warega kuorwo ruoro ruru thithi kana guoko ri ni kuninwo kuninwo. No ngininwo ri ni tondu ni wakararia watho wa nyamu ino. Ni wakararia watho wa ndamathia, na wakararia watho wa athamaki na itonga iria iri thi. Nao othe ni mekiritwo ruoro na marainamirira nyamu ino. Bwana asifiwe sana. Nigetha biashara ciao irume na nigetha maundu mao magacire na magirire muno. Ngai witũ ni atuteithie. Hallelujah. Tutanacoka na hau tareke nyambe thome message cienyu. Tugukinyite handu Ngai tuma riri ni musemene tuguthomete. Gukua kiroho ni gukua kwa mwiri. Ucio ni Mary Njoroge. Evangelist nake aroiga atiriri Waithira wa Njora. Gikuo kia mbere ni physical na gia keri ni aria magakua me thiini wa utungata ta Musa. Spirit yake ndiakuire. Ngai witũ ni mwihokeku. Sala waja karo ni ugucokia kiuria tiga kuga ameni ari undu. Ni urakira muno thiku icio igo ameni ukirite na ndirakurorera kuraihu. Haya, Benedicta ni gukiaritie. Gikuo kia mbere ni physical death, ni Stanley Monyeroiga death, na gia keri ni mundu atuirwo cira aikio mwaki-ini ehia. Robert Mathenge andu aria amure. Haya, Margaret Wangari akoiga praise God Archbishop and the Philos Online family. Ngai akurathime Margaret Wangari. Amen. Godchild akoiga amen. Ruri rwitu ni thakame ya Jesu Kristo. Uguo niguo. Hanan aloiga Ngai tuiguire tha. Bwana asifiwe sana.
nĩngwendaga mũcokie ũrĩa ũtaũkagwo nĩ gĩkuũ kĩa mbere kana gĩkuũ gĩa kerĩ. Woi, Jehova tũiguire tha. Andũ a Ngai. Okay. Haya. Ni modeli toka kiuga amen. Tender care, supported living. Amen, amen. Onake no mũratongi wĩtũ ũretwo Elix TZD, something like that. Ndĩmuore ruoro rwa thakame ya gatũrũme na Triza Nancy Wajiko. Amen. Ngai ũtũiguire tha mũno. Filo Odinya. Amen. Haya. Margaret Wangari. Haya. Nĩtwanyita ũhoro wa ruoro na nĩtwanyita ũhoro wa nyamũ ĩno na rĩtwa rĩrĩ rĩa mũndũ. Rĩtwa rĩrĩ rĩa mũndũ rĩ, mũndũ ũyũ egũkorwo mũtongoria wa kanitha na megũkorwo manyitithanĩtie ndini ciothe cia ũhoi wa mĩhianano. No ũrĩa ũrũgamagĩrĩra ndini arĩ mwena wa Ũkristo nĩgetha ahĩngĩce akristiano arĩa othe mamumaga thutha nĩwe ũgũtongoria. No nĩekĩrĩtwo ruoro rwa hĩa cia ndaimono, nĩekĩrĩtwo ruoro rwa ũthiũ wa Saitani, tondũ mahinda nĩ makinyu mũrũ wa Ngai agĩre kanitha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya. Na guoko kwa ũrĩo kwa Ngai gũtihotagwo nĩ mbara, rĩu nĩ kũhũrana na hinya wa Ngai ũcio nĩ waithĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Maandĩko maratwĩra naho haha nĩ ha ũũgĩ. Ũrĩa wĩna ũmenyi nĩ akĩgere namba ya nyamũ ĩyo, amu nĩ namba ya mũndũ na namba yake nĩ 666. 666. Hau nĩho mbara ĩkũritũhĩra. Haya, reke tũthiĩ na mbere ndungata cia Ngai na ndũkanoge nĩ kũguũria, tũthiĩ kahora. Toka haha rĩrĩ thĩinĩ wa chapter 4 verse 5 wĩkũ. Nĩ mũrona verse 5 hau? Asa nĩ chapter 4, nĩ nene. Ngĩcoka ngĩona itĩ cia ũnene, nao magĩcikarĩra na makĩheo hinya wa gũtuĩra andũ matuĩro. Arĩa maregire kuorwo ruoro rũrũ rwa nyamũ ya mũndũ, namba ya mũndũ. Arĩa maregire gwĩkĩrwo na ruoro rũrũ na kũinamĩrĩra nyamũ ĩno. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ndakwĩra iganda ithondeketwo mũno. Na arĩa maramũthondeka mugaga nĩ andũ arĩa atongu thĩinĩ wa thĩ, no nĩ kĩbarũa mahetwo nĩ Saitani. Maandĩko moragia atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ona Ayubu no orĩtie andũ arĩa aganu marekagwo matũũre muoyo nĩ ũndũ kĩ? Ng'ombe ciao mori ciao itihatagĩra kũgwatia, ciana ciao igĩtũhatũha nĩ ciana nyingaingĩ. Ũndũ ũrĩa mareka gũtirĩ ũndũ ũhunaga, makinyagia matukũ mao o monaga maũndũ mega, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. No kĩrĩkĩrĩro kĩao rĩ nĩ irima nduma-inĩ kũndũ kũriku mũno. Ngĩongerera ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, nĩo megũkorwo me ndungu cia gwakia mwaki, kana ngũ cia mũkĩma iria, kana cia mũtĩ ũrĩa wakanaga mwaki wega mũno. Ũguo ndũkamakio nĩ andũ aya. Ona aya rĩ nĩ contract mahetwo nĩ ndaimono, o makĩgeria ũhoro wa science ũrĩa megũcontrol thĩ na ũrĩa megũcontrol mũndũ. Na ndĩrakwĩrira rũhĩa rũrũ rwĩkĩrĩtwo haha rĩ, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩa icio ingĩ itirĩ na maitho, no gaka karacomoka ũguo kena maitho. Ũgĩe na ũgĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ, andũ nĩ mekũhota gũkorwo makĩona thĩ yothe, na ũkorwo ũgĩcontrol ũguo ta robot. Na nĩkĩo ũrona robot cingĩhĩte ũguo nginya mĩkawa-inĩ. Rĩu nawe wenda robot nĩ ũkũreherwo gũkũ, ĩgakuoya mbica haha ngĩhunjia, niĩ ndĩngĩnjoya. Reke njoe kamera ĩinamanĩte. Mwathani Ngai witũ
arogocwo network ĩno githĩ ndiakwĩra nĩ twĩrwo nĩ ina na tondũ igua twaingĩra harĩa ho ĩkambĩrĩria mbũgĩ tũtigũgũthaitha nawe ndũgakorwo wĩ wa nyamũ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na tũtirakũinamĩrĩra internet wathike kana wage gwathĩka sisi hatuna shida. Bwana asifiwe sana. Ngiona ningĩ maroho ma arĩa manatinio mĩtwe nĩ ũndũ wa ũira wa Jesũ na nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai. Aya manatinio mĩtwe hihi nĩa? Nĩ ũĩ to Petro, to James, to Johana warugirwo na nyũngũ, ihinda rĩrĩ ũndũ ũcio nĩ ũgwĩcokera. Tondũ wakĩrega kuorwo ruo rorĩ na thirikari yanyu ĩroiga muorwo ruo rorĩ, kaĩ reciria hegũkorwo he hũthũ? Angĩkorwo andũ nĩ manyitagwo nĩ tondũ wa korona kwaga gũthecwo cindano rĩ, na niĩ ngĩra andũ a kanitha witũ wa Theophilus mũtigathecwo andũ a Ngai, ikarai o ũguo. Bwana asifiwe. Ndarĩ ũmwe wa kũmakania, ona niĩ ndiandungirwo nilikataa, ona ĩno ĩngĩ ĩroka ndikũndungwo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ĩno internet rĩ nĩratuĩka nĩ yarehe thĩna. Kũrĩa na kũu nĩrengekete, inazunguka tu. Matingĩagĩtere igĩkinya thaa thita mamĩrenge o rĩmwe. Imekatika. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Andũ aya manatinio mĩtwe ũrĩ ũmwe, tondũ warũgamĩrĩra kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ, warũgamĩrĩra ũhonokio wa Ngai witũ, ũgũkorwo wĩ against nyamũ ĩno, na ruo na thĩna nĩ ikuoneka. No tareke ngũhe secret ĩmwe, he handũ tũtegũkinya. Mathayo igĩte tũhoe hĩndĩ ya munĩko na hĩndĩ ya mũthiro ĩkũhakuhĩhio, tondũ ĩngĩraiharaihio gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩkahonoka. Ngai witũ nĩ atũteithie. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ tũrathoma, ndũgecirie mbara ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩ hũthũ. Ta wĩturanĩre na mũndũ ũgwĩtwo Johana, ũyũ tũrathoma ũhoro wake wa kũguũrĩrio, ũkĩrugwo na nyũngũ nĩ ũndũ wa Kristo. Nĩ mũĩ muonaga maũndũ macio andũ aya mekirwo ta matangĩũka moko-inĩ manyu. Nĩ mũĩ muonaga ũhoro wa Petro kwambwo ainamĩtie mũtwe ta mũtangĩcurio mĩtĩ-inĩ. Nĩ mũkũmĩrĩria ariũ na arĩ ithe witũ. Githĩ tiho Amos oigire na akĩra andũ magathiaga ihumbu-inĩ cia tĩri makĩra tĩri ũyũ tũmomokere, to nĩ kwĩhire twĩhithe ũthiũ wa Ngai. Irĩma tũgwĩrei mĩtĩ na maũndũ mothe hĩndĩ ĩyo magakorwo makinyĩte mũico. Tarekei ndĩmwĩre, andũ aya manatinio mĩtwe, maroho mao nĩ monaga ũrĩa tũtungataga Ngai, na hĩndĩ ĩno nĩ nditũ. Hĩndĩ ĩno nĩ nditũ tondũ ũũgĩ ũrĩa wĩkuo wĩ igũrũ mũno. Ũmenyi ũrĩa wĩkuo nĩ wongererekete mũno. Maroho ma arĩa manatinio mĩtwe nĩ ũndũ wa ũira wa Jesũ na nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai, na ma arĩa maregaga kũinamĩrĩra nyamũ ĩrĩa ona mũhianano ũrĩa wayo, na makĩrega gwĩkĩrwo ruo mathithi mao na moko mao, nao magĩcoka muoyo magĩtũũra mathamakaga hamwe na Kristo mĩaka ngiri.
mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rekei tũtue matua gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Rekei tũtue matua gũthamaka hamwe na Kristo. Rekei tũtue matua kwarĩrĩria ũhoro wa Ngai na tũregane na ũhoro wa mĩhianano. Tũregane na ũhoro wa mĩhianano. Tũregane na ũhoro wa nyamũ ĩno na mũhianano wayo. Tondũ ruo, kĩeha, maithori no ikuoneka. No maroho ma andũ arĩa makomire me thĩinĩ wa Mwathani na arĩa matinirio mũtwe, igongona rĩao nĩ rĩetĩkĩrĩkire. Taririkana mũraika anyitĩte gacuri thĩinĩ wa kũgũrĩrio, nĩ kũgũrĩrio cigana ta ndirikaniai, kĩgongona-inĩ. Gacuri kau kaihũrĩte ũbumba, nerekeire kũruta igongona kĩgongona-inĩ, agũthithie gacuri kau thĩ. Na ũbumba ũcio rĩ, ũtukanĩtio na mahoya ma andũ arĩa amũre, igongona rĩgĩtĩkĩrĩka. Ũguo igongona rĩaku waga kũinamĩrĩra mĩhianano nĩ rĩtĩkĩrĩku. Igongona rĩaku wona waga kũinamĩrĩra ngai cia Baali nĩ rĩtĩkĩrĩku. Bwana asifiwe sana. Na gũthithia ũbumba ũcio kĩgongona-inĩ nĩguo araika amarakara ma Ngai mahurunjũkire mĩena yothe na yumaga rũhuho. Bwana asifiwe sana. Wa maaĩ-inĩ agĩthiĩ maaĩ-inĩ eharĩirie kũrekereria maaĩ thĩ. Bwa rũhuho agĩteng'era rũhuho-inĩ tondũ magongona nĩ metĩkĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Thakame ya andũ arĩa thingu arĩa matinirio mĩtwe nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, nayo nĩ kwambũrũrũka ĩrambũrũrũka, ĩkeriragĩria na rĩkorwo ona korwo nĩ handũ mũramona ariũ na ithe witũ. Tondũ rĩmwe nyona ta ndĩrona ta ndĩroigĩrĩrio nĩ Paũlũ, go keep up. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ũrang'eng'ana no thamaki wa igũrũ, maroho maya no makũrũthĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Mĩoyo ĩno no ĩkũrũthĩrĩirie tondũ ũrĩ ũmwe wao na nĩwe ũtigĩirwo wĩra. Tondũ Petero ndagĩtũraga. Bwana asifiwe sana. Johana ũyũ wogurio ndagĩtũraga. No nĩ araikara ũguo akarũthĩrĩria kenyita mũtwe akoiga ũyũ ũcio nĩ atorania. Bwana asifiwe sana. Nyonaga tarĩ niguo ngwenda kuona tarĩ kĩharo-inĩ ũrĩa andũ moigagĩrĩria mũndũ ũrĩa ũrateng'era. Mũteng'eri oigagĩrĩrio nĩ andũ ao na andũ arĩa maramũsupport. Andũ aitũ arĩa maratũsupport maikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ aya maigĩirwo itĩ cianene magĩcikarĩra na makĩheo hinya wa gũtuĩra andũ matuĩro. Bwana asifiwe sana. Na maroho ma andũ manatinio mĩtwe nĩ ũndũ wa ũira wa Jesu Kristo nĩ matũrũthagĩrĩria mũthenya na ũtukũ. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Na ngũhopu internet nĩ ĩcokire na mũkũria. Na gũkũ gwakwa ĩroneka atĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Haya. Ũhoro wa kuorwo ruoro, rekei ndĩmwĩre. Itonga, ngombo, athwo, andũ arĩa eyathi, athamaki, haha nĩ hegũkorwo na thĩna. Haha nĩ hegũkorwo na thĩna. Nĩ ihinda rĩa mwĩhũgũro. Ĩno nĩ burati ya John Gĩthire wa Nding'ũri atĩ ndaga kuorwo ruoro ndirioyaga rent. Ndĩyage kĩ? Kaĩ ruoro kuorwo tarĩ ũhoro. Ũkaneana guoko.
ici nĩ mbathi ciĩ bara ciĩtagwo Theophilus Bus Rider kana ũrĩa igĩtagwo Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ ndaga kuorwo ruoro mbathi icio itiĩkua na itienyua maguta handũ na ndĩ mũtungatĩri ũkaneana thithi niĩ ndingĩaga gũthũkũma thĩno tuokire gwetha mbeca. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩno nĩ thukuru atĩ ndaga kuorwo ruoro ciana itikũingĩra thukuru. Tikaba ngĩorwo ruoro ciana igĩthoma. Niĩ ndingĩthũkia gĩthomo gĩa ciana nĩ ũndũ wa ruoro. Nĩ tũkarĩrĩria mbere. Ũrimũ wa kĩrĩndĩ, ũrimũ wa kĩrĩndĩ. Ĩno kuria nĩ tũgĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũrimũ wa kĩrĩndĩ. Ĩno nĩ supermarket atĩ niĩ ndaga kuorwo ruoro ndigũ supply indo. Niĩ nĩ nguorwo ruoro supply indo na arĩa megũkama ndikũmenderia matarĩ ore ruoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ĩno internet yonayo na kai nayo ikarĩtie atia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩno ĩtigana inayo ũguo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Hallelujah. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Haha kuorwo ruoro andũ a biacara harabatarania thakame ya gatũrũme. Take tũcoke na thutha hanini tũrore thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya ũhoro wa igongona rĩu rĩarutirwo. Nĩ mũnjĩrire nĩ ibuku rĩrĩkũ nĩ kũguũrĩrio inyanya kĩ kwambĩrĩria cigana? Kwambĩrĩria 2. Tathikĩrĩria hanini tũcoka na thutha hanini thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya kamũra-inĩ ga kerĩ. Na mũgetĩkĩra tũgathiĩ tũgĩcokaga thutha. Na ndĩrĩ ũndũ wĩkĩtwo ĩno. Ai. Na ngĩona araika arĩa 7 arĩa marũgamaga mbere ya Ngai. Magĩka atĩa? Nao makĩnengerwo macoro 7. Macoro maya manengerwo maki. Bwana asifiwe sana. Nake mũraika ũngĩ agĩũka akĩrũgama kĩgongona-inĩ ena gacuri ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba. Waririkana? Nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ nĩguo awonganĩrĩrie na mahoya ma arĩa amũre othe igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũritũ. Nĩguo awonganĩrĩrie na mahoya ma andũ arĩa amũre. Mahoya maya ma andũ arĩa amũre marahoya atĩa? Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane ariũ na arĩa ithe witũ. Tondũ igongona nĩ rĩarutĩkire kĩgongona-inĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nayo ndogo ya ũbumba ũcio hamwe na mahoya ma arĩa amũre ĩkĩambatĩra mbere ya Ngai ĩkiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. Nake mũraika ũcio agĩcoka akĩoya gacuri kau agĩkaiyũria mwaki wa kĩgongona-inĩ akĩwĩita thĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Gũgĩkĩgĩa marurumĩ na mĩgambo na heni ona gĩthingithia gĩa thĩ. Nao araika arĩa 7 marĩ na macoro marĩa 7 makĩharĩria mamagambie. Mwathani arogocwo. Ũrĩa wa mbere akĩgambia gũkĩgĩa na mbura ya mbembe na mwaki.
Nuona hewa mwaki, hewa mbura ya mbembe, hewa heho, hewa ruhuho, hewa ngwa. Bwana asifiwe sana. Tondu wira ni wagayo. Igongona riri gwitikirika kigongona-ini rietikirikire nigetha ugitirwo huho-ini ici, nigetha ugitirwo miaki-ini ino, na ugitirwo marurumi-ini maya. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Nao magicoka muoyo magitura mathamakaga hamwe na Kristo miaka 1000. Bwana asifiwe sana. Makiriukio magicoka muoyo. Magicoka muoyo magitura mathamakaga hamwe na Mwathani witu miaka 1000 ino. Haya, tathikiriria uigwe laini ya 5. Andu aria agi akuo matiga na gucoka muoyo kinya miaka iyo 1000 yathira. Kou nikuo kuriuka kuria kwa mbere. Bwana asifiwe sana. Gukena na gutherari ni uria ugwatanire kuriuka kuria kwa mbere. Ni uria ugwatanire kuriuka kou kwa mbere. Acio ri gukua kuria gwa keri gutiri na hinya kumekia undu ona uriku. Ingikua to muthio ni undu wa Mwathani ri gukena na kurathimwo ni nie. Ingiragwo to muthio ngihunjia kiugo na ngoro ndi uthingu-ini na utheru-ini wa Ngai na ndireka uria Ngai arenda ri gukena na kurathimwo ni nie. Uguo gukua kuria kwa mbere kwi fatama. Uria Paulo aritie thiini wa ibuku ria Ahibirania. Ona gutuika utimenyekaga wega no andikite ibuku ria Ahibirania. No mugambo ucio ni ndauthikirie ni njiguaga ni wa Paulo. No ni gukwira haria hamenyekagira niwe wandikire Ahibirania. Bwana asifiwe sana. Iyo thiri no mundihire ndimuhithuririe. Ngai witu ni mwihokeku. Iyo tiu ni kirathi kia etagwo ndu ino thoma theology. Bwana asifiwe sana. Gukenari na gutherari ni uri ugwatanire kuriuka kou kwa mbere. Acio ri gukua kuria gwa keri gutiri na hinya kumekia undu ona uriku. No riri magatuika athinjiri Ngai ona Kristo na mathamakage hamwe nake miaka 1000. Guku ni tugucoka reference-ini cia mabuku matiganite. Tari thiini wa ibuku ria Athesalonike na ibuku ria Akorinitho na ibuku ria Ahibirania ni maritie uhoro wa gikuo. Bwana asifiwe sana. Ni maritie uhoro wa rufora rwa gikuo na makaria hinya wa gikuo na gutorio gwa gikuo. We nawe gikuo gikiri gutorania gwaku gukiriha. We nawe gikuo gikiri rufora rwaku rukiriha. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie ariu na arithe witu. Ndagika-ini no na ithaa riri nirio turabatarania tukane mihianano. Nirio rirabatarania tuhonoke na tumbure na tuge Jesu ni Mwathani. Nirio rirabatarania tukorwo na uira wa Ngai. Nirio rirabatarania tukorwo na wega wa Ngai. Yenda kurora nyamu ino to nirahingisa ngeciria ni kiriate no gwiciria ni gicokire ri. Bwana asifiwe sana. Nirio rirabatarania nigetha unene wa Ngai wonekane. Riri nirio ihinda ria kwaririo thamaki wa Ngai. Tuge na turege tutikoinamirira ndamathi ino. Ona iganda cia thondekwo cia kwendia higo na mani na cia gwikirwo mikuha mwiri tutiriho na tutiri ngwataniro na aria maneanite bururi. Bwana asifiwe sana. Tutiri ngwataniro nao. Hinya wa gutorania
uroima thakame-ini ya gaturume uira wa tunua twitu niguo gutoria ndamathi ino hinya wa kuhotana uroima guoko-ini kuorio kwa muro wa Ngai uria wi iguru muno uguo gikuo kia mbere ingienda ngwende thiini wa Mwathani na Roho agitwira atia ekuga niguo mahuruke mawira mao maritu ti mawira ma kuiya mbembe uri ruhuruke mawira maku maritu ni mawira motungata uyu ona uri wira urona tukiruta hawa kugiwo ni internet no wira muritu turang'ang'ana ungiuriukirira aturi ungiugira aturi ki Bwana asifiwe sana ni wira muritu no horocio ni waininirie andu meciria muno ati Roho wa Ngai akienda tukue andu ni mendete guthama kanitha hindi iyo Bwana asifiwe sana no ni tondu wa gitaririo kia Ngai na ni tondu wa gutaririo ni Roho Mutheru wa Ngai uka understand uria kiugo kia Ngai kiroiga tugukenari ni aria mari ikuaga methini wa Mwathani Bwana asifiwe sana Ngai tu ni mwihokeku tureke tuigue uhoro wa laini ya mugwanja nayo miaka iyo ngiri yathira Saitani ni akohorwo ni kuohorwo akohorwo oime kioho-ini giake haha niho ndirendaga tukinye na ndamuritie ni kumuria atiriri andu a Ngai na tutirikaniti na haha ndugacia tutirikaniti na verse 4 ndenda mwambe engage meciria maundu maya to heno rutani ungi muritaritu utigarite gurutana Bwana asifiwe sana tajirai atiriri wena miaka iyo ngiri imwe tethirite Saitani akohorwo ihinda riria turi nikio kwina mathina maingi uguo nionaga Saitani temuohore tondu mandiko maroiga atiri nayo miaka iyo ngiri yathira Saitani ni kuohorwo akohorwo oime kioho-ini giake tukamenya atia miaka ino ngiri imwe ni yathira undu muhuthu Jesu akiurio ni arutwo ake mekeheri-ini nake na tondu ni uratwira uhoro wa ithiriro ri tukamenya atia uhoro wa gucoka gwaku akimera ni nani ndiui muthenya kana ndagika kana itha no baba nioi no riria mukona maitho maria merirwo makona ri ti maitho ma mwiri na thakame amen ni maitho ma kiroho riria mukona mbugiririo thiini wa thi nikuo gutari na mbugiririo riria mukona mothamaki mokanirira Danieli akiaria riria mukona kiria kiri thahu kirugamite haria hatheru hidio na mundu uri utigite kabuti nyumba daga ikuru kioe Bwana asifiwe sana nigugoka ma Kristo aingi nigugoka anafia maheni nigugo tajiro ndure uiwiritwo arutwo macokeirio ni Mwathani Bwana asifiwe sana maraiga matiraigua kumwe network ni irathumbura na ndiendaga kurekereria kiugo giki kihane ta kingi urirathi kabandigite Bwana asifiwe sana tajirai atiriri miaka iyo ngiri ni murona tari beno Saitani ohoretwo oime kioho-ini giake nigetha kwanja tathikiririe igwira-ini ya kanana nigetha uhote gutaukwo na oimire ahitithie nduriri iria ire ituri-ini iria inya cia thi Gogu na Magogu aciukanirie bara naguo muigana wa andu acio no ta muthanga uria wa iria-ini riria inene ni kugutonganirio bara ni Saitani
niko gutonganeirio bara ni Saitani ta irumi iria ciĩ thimũ-inĩ ĩno na maũndũ marĩa me thimũ-inĩ ĩno rĩ akĩrĩ thĩ yothe, tondũ maandĩko maroiga atĩrĩ Gogu na Magogu ahĩtithie ndũrĩrĩ iria irĩ ituri-inĩ iria inya cia thĩ. Gogu na Magogu aciũnganĩrie bara, naguo mũigana wa andũ acio no ta mũthanga ũrĩa wa iria-inĩ rĩrĩa inene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kuria tatuhe rwĩmbo. Ibuku rĩrĩ ndikwenda ũhoro ũyũ ũrĩre thĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ cousin yake. Nĩ Jeremia 32. Akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere ya andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka. Nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100, 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Hallelujah. Mother mwĩroreri wa Theophilus